Kĩũndũ gĩa kĩeha mũno nĩ gĩakorwo gĩkĩhanĩkĩra arĩa othe kana most of those who attended event ĩno ya hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ ya Ngaruiya Junior including Tash. Kũratuĩka andũ aingĩ mũno nĩ makorwo makĩhanyũkio thibitarĩ thutha wa gũkorwo makĩ attend event ĩyo, aingĩ ao falling sick na mahanyũkio thibitarĩ marĩ na thĩna wa nda. Kairĩtu ga Ngaruiya Junior gakĩonekana gakĩhĩirwo mũno na karĩ thibitarĩ kũrĩa gagĩkomete gakĩamũkĩra ũrigiti wa naihenya. Karagũ wa Mũraya nĩwe wakorwo akiumbũra ndeto ĩno, akiuga onake ndaraigua wega, akiuga Ngaruiya Junior, King of Kĩgoco daughter, is also in hospital. Akiuga, "Let's pray for everyone who was there." Na athiĩ na mbere na gũtenderithia akiuga, "If you have a friend who attended last night event of Ngaruiya Junior, King of Kĩgoco, please check on them." Akiuga onake arĩ thibitarĩ na ndarĩ sawa. Andũ magĩ speculate irio iria iraheanirwo kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũra attendĩte event ĩyo no gũkorwo kwĩna ũhotekeku nĩcio ithũkĩire andũ, but so far gũtirĩ na official confirmation ya kĩrĩa gĩtũmĩte most, if not all, arĩa mararĩ thĩinĩ wa event ĩyo hwaĩ wa ira ya Ngaruiya Junior marware na mahanyũkio thibitarĩ. Na ici nĩ imwe cia mbica kuma kũrĩ bloggers arĩa magĩkorwo makĩ-report atĩ onao nĩ makoretwo magĩthiĩ gwetha ũrigiti wa naihenya thutha wa gũgĩkorwo makĩhĩrwo mũno nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na makĩria gũthumbũrwo nĩ nda, arĩa marakĩrĩ among musicians who had attended that event.